Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku, Kenya ĩhĩtũkĩire nditi na ihuhũkanio cia mĩthemba yothe kuma ng'aragu na mũiyũro wa mbura nene ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie ikuũ cia magana ma Akenya na gũtiga makiri matarĩ na wũikaro. Akiheana ndũmĩrĩri yake hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma kĩbũrũri rĩrĩa rĩtabanirio mũthenya wa ũmũthĩ, mũtongoria wa bũrũri William Ruto atarĩirie ũrũmwe wa Akenya na kwĩhoka Ngai nĩcio iteithĩrĩirie Kenya kwĩhanda. We have traveled as a nation, and I'm very proud today that the Kenya that many people thought and believed that we were going to have a debt default. Today, we are in a different trajectory. Thutha wa nduma nene gũka gũtheri na thutha wa ng'aragu nene rĩu kũrĩ na bũthi. Ruto akiuga Akenya rĩu marĩ na irio cia kũigana. Today, we have enough food in Kenya. It is amazing what God can do. Sometimes we may want to believe that maybe we did something. And maybe surely we did. Maybe we made fertilizer available. Maybe we made seeds available. Maybe we supported farmers. But that would have come to nothing if God had not given us rain. Oho, agĩtarĩria atĩ ona Akenya arĩa marahutirio nĩ mũiyũro na gũthamio mĩciĩ-inĩ yao mabatie kũgĩa na mwĩhoko kuona thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũmacarĩria wũikaro. We have also had to relocate already 27,000 people from riparian reserves. We have spent close to 300 million shillings to make sure that these people who have been relocated have alternative places to stay. We still have another 13,000 that we are processing so that we can relocate them. Na kuona ndũmĩrĩri nene hĩndĩ ya igongona rĩrĩ yuma kũhe Akenya mwĩhoko, mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ hamwe na arĩa matongoririe kũhoera bũrũri matinaga ciugo cia kũmĩrĩria na kũhe Akenya mwĩhoko wa rũciũ rwega. I know the thoughts that I think towards you, says the Lord. Thoughts of peace and not evil, to give you a future and a hope. So any of you who has been fading in your hopes, renew, rekindle, rejuvenate, and redirect your hope to a better future. Therefore, when your work is done, turn to prayer and devotion. And to your Lord, turn for everything, for all that you need. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũro.